gitagati-ini ona kirikiro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much. Murari wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uratwa mukirori twacokia ngatho nyingi muno makiria. Ngione gucagura gukorwo ri hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa umuthi kana rucini ruru kana utuku uyu kana miarahuko Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmenyerera na agakũgitĩra na ningĩ areka tũgĩe na icamanio rĩngĩ na gĩtũngano kĩngĩ wiki ĩngĩ kana kiumia kĩngĩ tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Karibuni sana na ũkĩigua wĩ mũciĩ harĩa hothe ũrĩ wĩ Kenya kana kũrĩa nja ya mĩhĩrĩgo ya Kenya. Yes, karibu sana Reverend. Yes. Thank you muno Farothi. Nĩguo. Nyumĩte Rware. Nĩguo. Na ndoka ndĩ mũhonoku na tha nyingĩ mũno cia Ngai. Yes. Na maũndũ maingĩ marĩa makoraga mũndũ mega. Nĩguo. Na maritũ na mega na moru. But above all, nguga ũndũ kwerirwo atĩ ona kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩagire ũndũ kĩngĩmũcukĩra. Nĩguo. So despite all that has happened, so we thank God. Nĩguo. Na nĩngwĩra mwĩroreri wa Farothi wa Thayo, karibu sana. Nĩgetha tũrutwo tũrũmũthĩ tũkũhunjia nĩ kũrutana. So you prepare a pen and a paper. Nĩtũkwaria maũndũ matatũ kana mana ona kana matano na ihenya mũno tũtemenge tũrĩkie. Na thĩinĩ wa kĩenyũ kĩu kũrĩ mũndũ gũthiĩ matukũ 40 no nĩ ũthiũ wa Ngai. So karibu sana mwĩroreri witũ na Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi, ndungataga na kanitha wa JCM, Jesus Christ Compassion Ministry, kũrĩa rũgongo rwa Rware kana Nyĩrĩ. Ngeithi nyingĩ, God bless you. Share with somebody. Nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Thank you so much. All right. Yes. Good. Thank you muno makiria mundu gwitwo Regina David Samichef kuria Enchura Resort kuria mwana wa Kajiado hega thufuke ho arugaga kega muno nyanjira ndaregire guthi gukanywa January yathira uguo ndamwira January ni wamera mweri wa kuhinga yake ndakumwonithia ati yehingite riu no ukimwira riu akihorere riu ti gugiuka ritu ni turakihingurire ni thank you so much kodo ne kuhingura Ndeto ni ndeku kijana batade hinga no mahingura no maraji horo wa kuhingura muno njikaga ukira re marehingite ndameta wa itheramu wa brothers magitwa hindi ya kuhinga ri gutire mu Kristiano mateithagia kuhinga no ni makaga toro gutire mu Kristiano tamenyaga haria mucere ukaimurirwo ona kumateithia kuhingura Mwori ahinge wiki tumuteithie kuhingura no thĩinĩ wa macio mothe Jesu itu ni agocagwo. Amen. So tutarudi hapo na tutafungulia Kongo Insurance Resort. That's good. Thank you. Riu tukuingira mwako mwe ndio wa mahinda tondu mahinda ndio na matuhanyuketie muno. Yes. Riu tuguthiete kiugo-ine. Yes. Farothi wa Thayo. Ndienda kwaria ndeka nini muno nigetha thie directly ni uhoro uyu. Yes. Na ndienda kwaria horo kindu gitagwo riri mithitho. Mithitho itagwo treasury. Yes. Ona treasury tu mithitho itagwo treasures. Rito regeria muthitho kuhingagwo ni treasury. Iko ti treasury. Haro thena muthitho ni treasury. Ona ikawe murengeti kana mukondoro temete ni treasury. Ona kiuba kia thigiriri. No treasury. Ino ki video yogo. Thigiriri haraiga muthitho. Harai ndo kaigitwaraga. Ku ni treasury. Na ku ni ku kona bengira nene. Yes. Na nikio ona muthamaki wayo ona wa muthwa aikaraga haria muthitho uri. Na rito regeria muthitho kwanja riega ri uritu ni kigina. Kigina. Ni kiuga muigi wa kigina eta treasury. Mithitho no ikone go store. No kigina ni treasure. Mithitho ni store. Ni do store it. What is stored. But muthitho wina thogora mwega witagwo kigina. Muthitho wina value witagwo kigina. Na nikwenda gukwira Farothi na ndeka nini muno. Kigina gitigagwo maitho-ini. Na nikwenda ndaigo uguo no kurikia kuhunjia. Number 1 kigina kana utonga ndoigagwo maitho-ini. Tona ciringi ndionagio ki? Ndionagio rio. Kugionagio ki? Nduma. Ida maile. Rĩu ni ndarikia kuga uguo, ni ndarikia kuhunjia. Koguo ni kwenda kwira mundu uragerera mahinda na ni kwenda turore Farothi tutanakorwo kigina niki turore nduma niki to guti mundu to kigina giake ni kuri mundu wi muthuri uriendaga the ideal husband
Ni kuri mundu with the ideal house, the ideal car, the ideal job, the ideal career, the ideal occupation, the ideal place, the ideal resort. Ugithi kunya thubu, the inchura. The ideal. Na ona inchura ndiri handu na yobi gatagati. Irio handu nduma-ini handu. Sure. Ikahithwo ro handu. Ni tondu ciringi no ne mamuthithu uria wi kou. Ungitonya kuno ri ukani bururi witu. Ino ni kundu nginya mutumia wa former president wa US anakoma. Barack Obama mutumia wake. Michelle. Guku Enchura. Turigite gusema. Takiji atiri na handu hau ri. Honekana Akareni. Acha. Honekana Garuda. Ni Nyali. Ni kundu kuma Nairobi guthie kuo. Gitagati ya kuma haria oima na haria urathie. Gitagati giki no gitume otire. Yes. Na ndenda kwari uguo. Tondu kia gitumaga maita maingi tutire. Ni hindi ria kirigiriro kia raihiriria. Kia raihiririo kona gacira karia ngerete. Unginyita barabara ya guthika Kajiado. Ugithi na Inchura. Unyite barabara iyo. Urorero muri mwena wa urio na wa umotho. Ta kundu kungino na mukendia ngundu. Ngerorera tugithie tuguthi nginya kwa Machokana ku ranch. Ungirora bari ciothe. Tigo kamuci kamwe thini wa kilomita 5 na andu mararithia ng'ombe ukathi ndungiona ta he kindu kia ngima Nazarethi nginya rero ikinya thome waingira nginya riera rigacenjia tamba weheria horo wa Inchura tumeti kweheria ri kunyitirira ro andu aria manathie ri kungira ri ni kuri kundu witagwo Dubai na kundu kou ti kundu kwega idea ri kimerera kiaguo to ni bururi wa muthanga na riwa ihio muno ndari horo wa kuigua twajagia horo wa matuini ona thiara ihu no mathaa matano kuma Kenya netaguthie ni loreti kitu takiwo kundikire hanene kurikana kire ukuite kana guthie hanyu kana guthie thoko ya hakuhi hanyu ya mathaa matano na ng'ong'o ukite mwana na ng'ong'o mugukinya hindi imwe na mathi Dubai reke gikwire baruthi kana we wanacema handu ta hau bururi ucio ungieheria riri uria hetwo ni na developete gutire mundu ungeciririe Dumaini no hoime kindu ta kiu gutire mundu ungeciririe Muthanga-ini no henjwo hoime iruri kana maguta na kuria kwina tiri munoru ta kwanyu gutingiwa maguta ona mungenja ona Kajiado no woe no kuma limestone gutire mundu ungeciria kana kile na muno kile uguo kia my friend ino Kajiado Kajiado iyo o Dumaini ino negwete Dumaini gatuma Dumaini mahiga macio me mutito mekuitha kaine niki gitumaga baruthi ta bauteithie tondu gutire kiaga kiumaga hega na ndenda kwirwo tondu he mundu wi haha kiria onete kiria oho no kiria kiramuhinga ni gaciraga guthie ho na ni karituhagia thabari na yarituha aingi ni matiraga very true aingi ni matiraga thina ndukoragwo wi destiny thina ukoragwo wi the means ya guthie ho kuma guthie hau no thina Israeli magithie Kanani kwari bururi mwega na reke kwire baruthi ni gatuma macivacie ndi guthoma muno muthenya wa muthi Israeli magithi bururi wa Misri wa Kanani maruto bururi wa Kobo bururi wa Misri oni maririire Ngai amarute bururi wa uthire gaka amarute bururi wa Misri amatware bururi wa Kanani nao magikenari na muthenya uria torhera wate muthenya uria maiguire Ngai ni akumarindura amarute okombo-ini makinya thome wa kwa Firauni maigua gata mekorota muthenya na no nyende Ngai atukinyie hau baruthi hakohe kindu wirigagirira Ngai agukinyie ho ukinyaga hinya wirage mundu gunya tu baruthi njitikie ndikurota ndirarota ati kiria nderigagirira ni giakinya nikwiraga ni ndagura kadi ria mbere ni ndagura ria mbere ndigwata ndahoya Ngai biu no kono ke ndagoke utuku ucio toni urumu okeke na maireji nini itekete okauru indamuhoyaga tu ndakambe guka ona tidakathie thiini ngahuruka ngarira saba thiini ngoima ngathie nyumba ngethamba ngacoka ringi gwikinya 5 rucini ndari thiini nginya ngitiria ciana thukuru nigetha murigo uyu tutonye thiini waguo tumare nigetha ngaigue wega uria koragwo ho thiini wa kumiuni tondu kuma hindi ya gwetera ni makaga moneka rituha muno bari ya Israeli hindi ya matongoragio ni Mutha hindi ria Firauni we mwene na tikurugira rugiri iguru ni kuheo rutha makirwo na tondu makumbi na bara ni yaingiha bururi wa Misri Firauni akimera na tondu ona nginya irigithathira kwa ni ria koma na ni ria kua ni ndamwitikiria umagarai Mutha na ariu a thoguo na ariu a Ngai na bari yothe ya Israeli kiumagarei mwathie irima iguru nigetha mugatungate Ngai wanyu na mwathie ri muhoere kirathimo na mungigacoka no ngakena akimetikira mathie moimagare na makiheo nginya thahabu nigetha moimagare. Let me tell you, the greatest tragedy ti deliverance ti kwirwo uma thini wa thina thina wa munene baruthi ti kuhikania thina wa munene baruthi ti kuma kwa thiruri wa ruraya aca ucio tiguo thina thina ni karugendo karakoima kuma kwirirwo nginya kuhingirio na kau karugendo niko getagwo nduma tondu Israeli muthenya moimire kuo heo ni after miaka 430 430 years of slavery
mayokero tuko makiruta magongona ngai akimetikire horo cio tu withi no akiambiriria akimatha na njira ya mutha magere na ni tondu wa guoya thikiria baruthi ati ni tondu wa guoya ni tondu njira yo mageraga nguhi ni ari na Jebusi na Merari na Amori ngai agitigira kumageria njira nguhi athie Kanani matigathie mone uru macoke akimageria njira nene ya weru akimageria njira nene ya nduma akimageria njira nene ya magerio kuri mundu geragiro ndu muritu to ngai ni oi hangi hutha no macoke koro Israeli moimire Misiri na one day next week makinye Kanani magathia Kanani mahinge sana muno ona hakarigana ndaki joke moro yo ngina ndiete kuraya akira kuhikaja tata kuhikaja dina noga ona gwitu muthe aikoragwo haha hura hutia koige hutia ingikamba ndi haha ngae na hikite thutha wa haitu ndi muhiki uthi mundu me ungikia to no njoke ko warugiri ngai akimenya ndamarugia rugiri mahike the other end adoya matikona wiro ndamarutira na kiria mageka ni makeririria gucoka bururi wa ukombo nigetha matikagere ngai akimaurithia githugu kimaruta kahawesti kimagerie yo ama batetie na aria matwara nginya makambata kuigwa me engineer na mumete kahawesti na meguthia aruiru magerete mutitu abadia magathi mwendo gwa Jabini matonya engineer makaharuruka magathi nginya Karau mathi makinya Nyandarua makinya Hururu magere njere ngia Ndaragwa mathi makagere Nyeri makinya Nyeri mambate ya Nanyuki mathi nginya Isioro mathi yoke nginya Kimauti Kenya mwendo gwa Isioro magere Embu macoke moke makinye Thika nigetha mambate moke makinye Ruiru kuma Kahua guthie Ruiru magerete nginya Nyandarua nigetha mangiciria gucoka na thutha njira no ndaya ni kuri utonga waku wi hakuhi very near no ngai ni aramenya au expose mama one thing he is going to lose you ko njira cigeraga mundu ruo-ini na nduma-ini na haho nene muno nigetha ruo ruria wagerera kwa atiri kira ngai arakuhe ukorwo gitigira gucoka tondu ramenyaga ndacumirie maya rithathigire ndacumirie hau kuinukia murimu ngira ngai arathi ndacumirie hau gutemwo ni mama ndacumirie kina warora nduma na ndume minaga lako na nikugira ndume minaga kimaundu matano nigetha makegerio njira ndaya the problem that was there mundu gwitwa baruthi ni tondu ngai ni amenyaga amageria njira ya utheri na nikwenda tumetorore nduma niki itana bakugurika kuhekaruka kou tumenye nduma niki na ngura tuthome nawe o kahoro basi hana no tuguthoma tu Isaiah 45 muhari wa 3 nigetha tu understand Isaiah 45 verse number 3 nigetha tumenye ndume no ri ngai arario horo wayo ri niki gitumaga ahithe utonga ucio nduma-ini niki aregaga ngai ona kumurikithia ciringi utheri kana kumioria riua koguo na ndungi makonginya ngai-ini by the way na niki ungithi urore ona itonga nyingi tiko kanitha iko hau kirabu ki hau nja ora kanitha sande gukigocwo kiria kiingi hau nja ni makinya mandu makigoca na kiara giki kinene gia kuguru gutiguthigithia ndoro uthigite ndoro andu makigoca no athi kirabu hau nja waruthiriria indo iria cinamiriire hau igera cia tajiri ukarigo niki gitumaga does it show us ngai aturuta tuthie waganu-ini nigetha tugatonge aca ni tukumenya tutwaraga atĩa kugira utonga uyu hithitwo auhithaga nigetha ndukaiywo tondu ngitwarwo maitho-ini no winywo na turusikia twina kio tathomera Isaiah 45 verse number 3 tondu iha heriga something about darkness nigetha tumenye darkness niki na nigukwira maundu mana maria maminaga nduma nigetha wamenya nduma hari ri uthie koreka ni hotonga waku uri okay tondu ari horo wa nduma andu mathimanya nduma ino ni iriku nigetha matigayukire tuko aria maratona me ruraya muda comoke na nduma tige muthuri uriri orio wathie ku oige ndagira utonga ni ukungeo rego konia nduma niki nigetha tucoke turore utonga niki turikie nega kuhe igina iria ihithitwo nduma-ini tigo thokoma gathukuma ni kuheo koguo no uturi ogeragia na wigumagira no kiria kiari gia kuheo ndukaheo na ngai ona kunengera ndagakurehera utheri-ini agathia gitige nduma-ini ni wira waku kuthie nduma-ini na GPS ukarora haria kigina giaku kiri niki wonaga mahiga ma riumba makotiri iguru no dhahabu iko ina kilomita 1 na thi nigetha kigina kihithwo o haria hanene muno tiwe ohithago ndukagikinyire ni thu ihithagwo ndikai gutunya ateke tacokera handu hau koguo twaya kugathie tutige kigina guku thi yes tutiagia thire tondu kihithitwo nduma-ini utiendete nduma na he mundu ajia atiriri baruthi in a simple language it is very possible twira ngai atu deliver from the powers of darkness without knowing atugete how to enjoy the powers of darkness you might be praying to God to deliver you from the powers of darkness but he positioned you there to enjoy the treasures of darkness. Sure. Runo wire ngai nduta handu hana
utekumenya thiini wa uru ucio niho wari ugatongera no konera kiria wendaga angikorwo Esther ahikire kuria Vashiti ahikite na ndairo ni mukaye ni athukia na muci we ni athukia akihura nguo guo cia thiini cia muthuri uyu house girl Esther tondu ari kwa hasure husu mena Vashiti andikitwo kari tukawira kari gakurindurwo kana gutahwo bari ya Israeli gagatwarwo kwa Ngai ng'eni akiheo wira wa kurutaga wira wa house girl agituika maid ya muthamaki the maiden of the queen Vashti muthamaki agithiko kuneana nguo cia murume ihurwo na macuka moriri magitandukwo na hena magongona marekitwo hwai kairitu kanika ngeirire ngoro no gakira Ngai ndeithia uko ndi mwihoki kungitanduka gate kumenya nguo cio gatandukaga muthuri ucio ndari muthuri wa uria ari muthuri wako by the way no andiko handu kambuni urute wega Ngai akuhariririe igatuika yaku kana kagena yaku tayo angikorwo ite cia bunge na ite cia state house ithondekagirwo njera na Mandela aturire njera akiuma gituika state house ni tondu agithondeka number plate cia ngari ni aciaragiria agathondeka KDN kamera umagara one day ni gagua Ngai agituma one day agatwarithia ngari na KDN ona koko stikira KDN ndiahuthira ku mundu mungi agithi guthondeka ite cia bunge me njera ite cia goro cia bunge to ithondekagirwo andu a njera akihura icio ate kuheo mucara akira Ngai moni akaheo thigino ya moko make agithondeka ite ate kurihwo njera Ngai amurihire na gutuika one day ni agathi uthamaki-ini tuke president nigetha ite ciothe cia state house cia thondekeirwo njera agaikara kiria thondekire ndukamake ni ukombora gerera no kono yo rakira destiny utanamba kuhiukiro muno no rakare you never know you might be building your own destiny or destroying it koguo ko njera-ini yori rohia Ngai rohiria Ngai oro abararia Ngai nduma-ini oro iyo ruo-ini oro ru maithori-ini oro macio gocera Ngai tiga gucakaya aca ona hanini goca Ngai you never know nikigaciarirwo ho aiko mbura ni yuraga na irobi thata ici motheri ndungimora uguo na reke gukenie tondu mundu wi njera ndathi yaku ni undu wa gwika wega athia ni mehia no akiuma kuo ni mataragiro o muthenya orako ni thumuni na njera no kumundu ka nyumba atekuriha ono kia kindu kingi gwikira nyumba tarari ha rent no kuriho ucio no mucara nyumba takora thitima no mucara atirikara andu aya makona borithi day and night no muthamaki wa bururi na muohwo ungicenjia mentality urore ngomere uragera thiini wayo wone Ngai thiini wayo you have a reason to say thank you no wone gitumi na kihoto ya kwira Ngai thiini wa ndumeno ni ngatho utanamba kuhauka ati Trump ni aratuingata about shadi thiini wa ndumeno ya hahu urie Ngai urenda njike atia tondu andu ingi mahata kuingatwo we ugithi kuingatwo ri kumenyeke aria maraingatirwo hena kothi ya nursing irabatarania woerwo oroho thiini wa laying off kugia na inadequacy ya ruti ya wira wewe ro ndukambe guthie muno tondu kiria wina kio no gitumi oheo citizenship ya keri thiini wa ruo aiko covid yokire andu magitonga na mask kunika tukanua na gatambaya magitongera ho na makiumira no maikara wega andu moimeria hindi ya covid kuri andu ingi muno moimeria hindi ya covid hindi yo andu othe mari macokaga thi mugicemania kiambata hindi yo niguo wabatire kogo Mandela njera ni athondekaga namba plate cia ngari na kera ngari othe athondeka namba plate ni gatuika yakwa ahanaga Esther gwa Vashiti ati nguo yothe ya thiini ndirahura ya muthuri ni gatuika muthuri wakwa ungeciria uguo maundu maria wihokeirwo makahana tari ukombo umarute na ngoro theru hau hata kuya na fingerprint yaku na destiny will be made there reke ngumakie baruthi mundu tani kana baruthi kana mwiroreri wakwa mundu wothe umbitwo ni Ngai kana gaciaro ni mundu wanja baruthi wa thayu no we ukoragwo na fingerprint cia Ngai jikana wa meria kau mundu wothe umbitwo na muhiano wa Ngai niwe uri fingerprint ya Ngai nyamu itire to nyamu ikiombo Ngai ndahuthirie moko no menya muici ngithia huti handu muici no ngirathi teno andu magiuka haha au jasusi na upelelezi na DCI na forensic marore ngirathi ino no mamenye ni nyuma ho to nimekora fingerprint na kwahotekana makore nginya DNA rucuire rwako rucomokete rukagwa ni utigaga evidence haria gothe wagera. Now it is Ngai akiumba ng'ombe iyo ya iria ndamihutirie ko hatina evidence muno yobetwo ni Ngai ona ko ni tuwi niguo no ma DCI makiroho makirora kindu kiria magikora kiobetwo ni Ngai nowe to Ngai na kuhutirie na moko. Let me tell you we nowe murimu ungirora uguo wone fingerprint ya Ngai to ni akuhutirie na moko na marua mena fingerprint meragwo even delivered return back to the sender ni tondu marua macio me na verification ya signature na fingerprint riria wombagwo ni Ngai ni kwandikwo wandikagwo tondu ni ahinyire kanua gaku gakiga na fingerprint ya Ngai uria wothe ugaga Ngai yaumaga thutha
akihinya maitho maku nigetha vision yothe ina yo careerize akihinya nda yaku nigetha mwana ore wako makuwe mutumia agatuka muthamaki no ndakanatuke ndurika kana muici akihutia magoro maku akimahihinya nigetha matikana tutware magerio-ini no matuhonokagie uruini matumaku akimahihinya nigetha ndukanaigwe ciugo cia social media cia gukunina hinya wiguaga maundu maria mega kiria giothe Ngai ombire thiini waku gitihana kia ng'ombe ndiahutirio ni guoko kwa Ngai no barothi ndiahutirio ni Ngai undu wothe wikana na moko na maniuro na ciika cia mwiri cionekana itonekanaga ni ciina muhuri wa Ngai koguo ungithi kuthoreka kambuni teno ire kwagira ni marua marega kuhinga mena fingerprint then return back to the sender cokeria Ngai wire no arema thondeke rongi kona mundu murwaru murimu wa cancer no ere Ngai mwiri wombetwo niwe no bacteria ya cancer yombirwo na kuro ni kuge ndikugie no nie nikumbona moko koguo nie na cancer ri no ina fingerprint ya Ngai no ahutirwo na moko ni Ngai ni nie ti cancer ko cancer no ithenge ndoya mwiri wakwa ndanengera Ngai ndambura nyumbira mwiri nyumbira ngoro after heartbreak niko ndira Ngai creating me a new heart ira Ngai aguthondekere kiothe githukitio thiini waku ona iko kiragira nduma-ini that way ni ugutuka kiria enda gugatuika because if a validated letter is not delivered you can return and you should return back to the sender nigetha ndekere ya kere nigetha atume Ngai no akwandika rita ya kere nigetha gatuika kenda gatuika koguo twari horo wa kigina tacokera ciugo icio verse number 3 Yuma Isaiah 45 verse number 3 nigetha tumenye darkness niki nduma niki na kigina niki turikie nega kuhe igina iria ihithitwo nduma-ini ningakune na ningakuhe this is not about earning. This is not about yearning. This is about a gift. Na reke ngwire baruthi kindu wirirwo ungiaga kugira ndungineo kia hinya. Kuri mundu umuthi urararira no ni munengere gia kuria no kihinduma-ini. Umuthi he mundu urara kwa sister yake na mucie wake ni muriku tundaria ngari ngigura ngari. Ida guria ngari 2019 na ngari ria 2012 model. Which means yake tandatu ya ina mundu ngimugeni. Akuagira baki ku na njohi na njangiri ku ni hakwa. No tondi akinyete hakuhokerwo njeru akamba kwiringithagia nayo nginengero second hand aikoto kora ngari second hand abete guthime kena nanja kana tandatu uguo noguo maundu makimwire magurege makiroho thaisi ari mundu rasafa na kirathimo yake ni complete no tondu wagimara wihokerwo gikahithwo nduma-ini riria ukagimara maitho makahinguka ukona kira kinduma-ini ukanengererio ni ukaneo norie no hata kunengerwo kihuritwo muno ni ithuki unengerio mutumia uria wendaga no ukinengerio mutumia ucio arutite mahumanana kirengerio boy iyo ina rithathigire mwiri ni mugaturania no ndwanengero kindu gi fresh ndahoya Ngai aria aitu maturite nduma-ini na ni marahuthirwo ni angetukane uti second hand ta Esther uria niro muthuri wa Bashiti ahuthike angite muno Ngai arotuthondekera ria kiri kinduma-ini akimold agitwe renewed agatunengera kindu gitari kiahuthika to Ngai witu ti wa second hand no wa second chance ningakunengera mithitho nduma-ini gohe utongo ria muhithe which means duma dera mean handu atari no theri duma era mean secret places nitoiguana duma era mean handu secret why it is secret nigetha mundu ungi ndakae kuona nigetha gutunye kiria gitumaga thimu yaku ikona password na pin tigethe kugia ukiruta mbeca M-Pesa nigetha ndukame misplace mundu ungi oe amirute koguo problem iria wonaga etagwo duma kana ruthingo kana baria kana diversion taru muthi ngiuka ndakora thikaruri handu harathondekwo ona ndito ndio karati na ngiuka njukite haria menyete kugera ni gutarire mathaa makwa ndamenya haha gukinya na mumake na ni kumenya mathaa makwa na ndekira GPS ya nyoni aguka haha ni thari mandeka 40 ndacomoka wega nikatoka niende the problem that came ndebara ngiuka ndakora barere ngeraga ngiuka Nairobi kuma Nyeri ni yatonya handu hahithe nduma-ini ndekiro diversion twagire kondoro we mahiga iguru tukire diversion inde guturehaga nigetha tutigakinye ni tondu hari na kindu Ngai arathondeka umuthi mundu ragerio diversion is a secret place na hari no tonga wiho ndahoya Ngai akugirire tonga waku ura wi nduma-ini nigetha iko hena kindu yaku kihithe no kihithwo handu baruthi tondu mundu etagwo Adamu muka Adamu ndaracirie ndo ihanire Adamu okiririo oro uguo akiboeka kinyito no wana oro uguo kana mundu tari na hinya mundu boekete Ngai amurora oro uguo akimuria niki Adamu akimura ndinono na emwe nyamu ya muhiriga wakwa ngoro yakwa yagĩa na ihoru Adamu akirwo ni Ngai o thiini waku nikuo mama ri kiro thie toro komago mundu etoro nduma-ini ahinga maitho agitonya nduma-ini ya toro Ngai agitonya mbaru akimurutira muka Adamu amakaga ni muka wi thiini wake kiria giothe wendaga ki nduma-ini secret kihitho thiini waku number 1 darkness eminaga a place you cannot see handu tangiona ko tiku ati atingionekana thaici baruthi ndungiona
kirike kirumu ine wengi na kwena thitima ni tondu kindumaini a place you cannot see. Number 2, a place that is not chartered. Handu hatari hathi yo ringi. I call barothi nduri wathi kureta Seychelles. Kuno ndumaini. Kogo tikuga hatire ho no heho no nduru weka atia wahona. Ndahoya Ngai maundu maria matayuna mona na maitho wa mundu. Handu hatari hathi yo ni mundu Ngai atengere ho na kugirire. Either kurehere kana gutonyie ho ndumaini. Ona mwana agiciaro athondekagirwo nda ya nyina. Agutire thitima kana tawa ni ndumaini. Angiuma utheri-ini no akue. Ngai arokuhitha ta negative ya bica ire bitagirwo ndumaini. Amen. Treasures in secret places. Well, muthitho. We hitho-ini na we ndumaini. Okay. Thank you so much. Toy. Nitogutia muno Ngai witu. Nikureka tumenye utonga nduri thiini wa kwigumira. Miritho ndiri thiini wa ciari kana ma Godfather. No i thiini wa God the Father. Na turatwira kuri kigina kihithitwo handu secret. Ukigite secret gitikahutio. Israeli makiuma Misiri mathie Kanani. Farafara kwari na ruwi rwa Jordan na iria itune. Nigetha hakorwo hena baria tio mekagirwo baria matigathie ni thu cia witika makinyire ni kuri mathingo wikirite miture-ini itu tikone freedom no nigetha thondeka hote kuingira yuke tuone na ike kindu gitagwo espionage hitha andu aya na haria kumahitha hakorwo no haria hithite tonga wao makonekana rucio kwi Ngai umonagira kiria ke hitho-ini gitari kiono ni itho ria ndio itho ria hungu ona kana kia muruthi matongie no maturie muno. In Jesus' name we pray. Amen. Amen, thank you so much. Asante sana ni ndo wa gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mbere. Thank you muno makiria Joyce Paul, Eunice Mwasharia, Gladys, na thank you muno kuri andu ari othe akina Mary Mukami, mundu gwitwo Meshak Azizi. Thank you. Sini chairman wako wa kanitha. Reverend Anna kuma kule UK. Mundu gwitwo Joki James and Joguna, thank you. Nancy Gojiri thank you kule Meru. Nina Ndaku na Caroline Wayego, Susan Ostergaard, S. Jones, Mother Moganda, na Alfred Joroge na aria angĩ othe maratwirorera. Asanteni sana. Gohena baya Reverend nigetha niyo gutumira korwo gituma offering yaku abake ni 0723 575 263 0723 575 263 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gukorwo gituma offering yaku. Riu tuingira thiini wa ikereka ria keri na ndarũthĩrĩria thiini wa Studio B gakora CEO aorete kuria. Karibu sana CEO. Yes. Kaija mwirori wa Baruthi wa Thayũ TV. Haria hothe ari thiini wa thĩ yothe. Na ngamwĩra karibu sana thiini wa ikereka ria keri. All right. Yes. Good. Ko uma kwerwo atia? Ko nyuma nĩ kwega. Na gutie na kauru. Na maũndũ mothe makirio mari chojo. Yes. That's good. Riu ni nane ndakena na gukuona na kumenya ati no turagithie na mbere na gugitariria andu aya ciegie bururi wa ica ikuhe. Yes. To ono ko tutirahota guthia Africa ri. Ndwe Kenya twina Miracle Gardens for the first time. Na iko thini wa Kenya ha mundu ngĩ Miracle Gardens ĩ handu ri no atwandikire. Iko ha mundu ngĩ Miracle Gardens tigere Dubai. Iko ha mundu ngĩ Kenya nĩ Miracle Gardens ĩngĩ ri atwire hari no twende gucera ku by the way. No tuthie tugacere ku. Yes. Koguo no ngoro Africa nĩ tũraimwo nĩ gũtuĩkania na tũrahitia gĩturwa kĩu. At least twina Miracle Gardens koguo tutirigĩtwo muno. Jeshi nĩ ngenu. Jeshi nĩ ngenu. Jeshi nĩ ngenu. No tũteithĩkĩra Africa. Tũteithĩkĩre CAF. Jeshi nĩ ngenu. Thank you. Riu ri Miracle Gardens ĩrĩ kuo na nĩ twamĩrugũririe last week. Yes. Na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tuonete wĩhokeku mũnene mũno wa Ngai witũ thutha wa kũingĩra itũra rĩu rĩretwo Miracle Gardens kũrĩa mwena wa Matu. Na mbere ndaya nyambe njĩtĩkĩrie CEO atukaribishe kũrĩa officially Maryland. Nĩ tu skipaga hau rĩmwe tukariganĩrwo nĩ kwĩra andũ nginya wabici kũrĩa irĩ nginya magaria gwathiri andũ no mwĩ kambuni kana no inyuĩ mwendagia mwĩ handũ mũkoragwo tondũ twamwĩhokire tũtimenyaga nĩ mwĩ wabici. Yes. Yes, thank you muno Baruthi. Niĩ nyambe njĩre mwĩrori na mũthikĩria wa Baruthi wa Thayũ TV ati kambuni ya Maryland toritwa
nĩ tũrĩ handũ ũngĩtũkora nĩ tũrĩ ofici na tika ofici nĩ tũrĩ ofici njega ofici ũngĩingĩra wone nĩ waingĩra kũrĩa kwagĩrĩire ofici ũngĩingĩra wone ona kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe na guoya hatirĩ tondũ andũ manathiĩ handũ ũkuĩte mbeca cia mũgũnda waingĩra ho karoro kona ici ndaneana haha ndiũ kana rũciũ nĩngakora andũ arĩkũ no rĩu ithuĩ kambuni itũ ya Mariland twĩna ofici kũrĩa mwena wa Thika Road nyũmba ĩtagwo Mountain Mall Mountain Mall third floor waingĩra kũu nyũmba ũkore Mariland ũkaingĩra thĩinĩ ũkaribishwo wega wĩkĩre ga sofa set ũrĩ kanyamũ karĩa ũkũnyua kana nĩ gacai kana nĩ kahũa kana nĩ ka juice wambe wĩrorere wone progress TV no wone kwa tũgĩka maũndũ na magĩthiĩ na mbere ũguo rĩu tũgĩcoka twaranĩrie rĩu ũguo na waingĩra ũguo ũkinyaga red carpet nyona mũndũ aingĩra kamba akĩarora kana nĩ ũkinyanga ũkamwĩra don't worry just come in wow thank you so much koguo na njĩra nguhĩ headquarter cia Mariland ikoragwo Thika Super Highway ona nĩ njũĩ mũtiũ nĩ exit K ona ni mwenyewe ndio kama ngwema ndio ni exit K ndio ha exit by the way yale mistake a Kenya ngimekaga no to riu andu makiuga atiriri county number 21 Murang'a kana kuria kungi I mean koguo ri ni kuri exit bathi Mariland ni tubataire kumenya exit yo ni exit number cigana tondu andu aria maumite murimo moka Kenya ma understand barabara yo na exit kana andu Uber amotika na Uber we ando mumete muri muri ni ndu akumenyera address muno kuria ri nginya muci umenyaga address riu ti uri tomenyere utaririe mundu nginya ungithi bengi wiro wandike address urigagwo niki murangia ni runi ndirenda address ya gwakwa ri mutiandike Thika Road na mungiandika kama keys that is it kuria muri muri kuri address koguo ri ise kwendo ko tokemura to exit K to randi bioi Glory to bioi umane ate twi hare Roasters Mountain Mall kune ku Mariland headquarters ire thiini wa third floor kou ungioka ni gutukora ni hakuhi third floor yothe ungiona handu hena karaya Mariland ukamenya wewe muci yona no ukihuatite advance ginya haria lift ira gukinyia iguru ukaingira riu ri Mariland ti hindi hambia tokoro hihi we mugeni ni hindi wanyitanira na ithuĩ Mariland ti kambuni ate yambirie last year but one Mariland yambirie Mariland ya register mwaka wa 2018 ikiambia wira officially 2019 na kuma hindi yo twahingura murango uhingagwo tugikoma okay no mathaa magi kuma kiroko thaa 2 nginya thaa 11 ungiingira kuu ukoraga andu me thimu-ini makuruta maira mao very good Mariland ni hotete kwendia project makiria ma 40 ukinyeria riu na igakinyaneria cioneki cia a Kenya bari guku Kenya na mari nja wa bururi aria mateciragia na makahota ku invest aria mana tunywo mbeca aria mana kono aria mana kinya handu makona ta matakaigithia ikamahingeria cioneki ciao nega tubairo cia andu aingi makinyanire na magakorwo makiheana title deeds they know almost all the projects and therefore tugacokia ngatho muno makiria ndamba gwika uguo nigetha mundu toy Mariland akamenyaga ni kambuni nene nere wabici no haria tutitindira tugithie wabici muno gwikira show kuo otherwise mena wabici nene muno makiria na project koretwo ni kambuni koretwo ku ihinda iraya koguo na waigua tukiingira guku matu thiini wa Miracle Gardens ni tukoretwo na gathabari kanene muno na Kenya mbere ya tukinyite guka diaspora ni twambite gutongia a Kenya na broti nyingi muno iria twamendeirie kuria mwena wa Rumuruti kuria mwena wa Nyahururu kuri gwitwo matuna kuria kungi ni kumwe gwa kuria twambite kwenderia a Kenya before tukite guku thiini wa diaspora gacokia gatho tondu twi amwe ari andu aria mara recognize kuria diaspora ni undu wa gutigirira ati twakuingira thiini wa diaspora no ni nginyagia gutigirira ati ni twahe andu acio title deed to no wigire diaspora kwana korwo andu manaigira diaspora makamakoni kwana korwo andu manaigira diaspora makakuhena title deeds angi magathie na bia ciao no ithuĩ twaingĩria diaspora na tũgĩkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra atĩ mararĩha na makona title deed therefore we thank God for that rĩu rĩ ririkana barothi mwaka ũcio ũrathirire wa 2024 tũgĩthiĩ kũhinga mwaka kambuni ito ya Mariland Routers Limited ni twakorwo tukiheo ngerenwa ni kiama kia endia othe a migunda thiini wa Kenya ngerenwa iria twaheirwo yetagwo the most reliable company
in diaspora market. Yes. The most reliable company in the diaspora market. Na gacokeria Ngai ngatho ni tondu ona kiu kiama kia gitagwo kia Reza. Yes. Ni mari organizate wira uria maradi irutaga igiteithĩrĩria andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri kana mwena wa diaspora thĩinĩ wa wĩigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. And we thank God for that. Yes. Very good. Na koguo rĩu tũkĩingĩra haha kana tũgĩgũtarĩria ciĩgiĩ Miracle Gardens no wamenya tũtirĩ ageni thĩinĩ wa wendio wa mĩgũnda angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rita rĩa mbere. Amwe anyu haha nĩ ndĩramona makoretwo makĩigithia na ithuĩ na makegwatĩra title deeds. Rĩu tũkĩrĩ na project ya ica ikuhĩ. Januari nĩ tũrendirie project na tũramĩrĩkia na rĩu twĩ February na project ĩno ndĩrakĩra February. Tũrĩgire o mweri na project yayo. Ũmũthĩ nĩ mweri 17 na last Monday nĩ twarugũririe project despite of network challenges nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩahanaga nĩ twambĩrĩirie project. No ngũmakia atĩ project ĩyo ĩragũrwo ona tũtarĩ tũracoka kuo ona kwa na issue na network kuri andu metetie video kuri andu metetie mbica and I can tell you nginya ira kuri andu maragurire broti igiri. So turathie guthie na project yo na andu matire maramithirania wega. Muthenya umuthi twina videos nyingi muno iria gwenda producer ikaragia kiranaga screen ne otugithie na mbere na gukorwo tukianirira kana tukiaria horo wigie Miracle Gardens kuria mwena wa Matu. Mr. Maina tajira antiriri. Yes. Nigetha kundu guku tugwite Miracle Gardens ri. What is a miracle? What is a miracle? Hey, what is a miracle? Miracle na iko ne kiama. Na kiama ri igiuga na gutariria ri ni undu uria wekikaga. No kono ndu cio na njira ya wekika naguo ri ti njira ya kawaida. Kindu gitari gitanye. Kindu gitari gitanye no ndutari wa kawaida ni uguo igitari gutaria kiama niki kana hii reverend no atoe biblically ule kimi giko gikana toni ndauga ground kali kio ground no dress no explanation njega ya kiama miracle ni kiama yes reverend kiama niki kiama ri tutegori horo kiama gya thuri kana kiama gya multipatiri twari kiama kya Miracle ndo gathi into details turamenya ona niko kuhudia ote gutoro kiama ndeka ici azara kuhudia reke tuge atiriri ni undu wikitwo na guoko kwa Ngai na ti kwa mundu tu undu wikitwo na guoko kwa Ngai na ti kwa mundu tu ndire gati kwa mundu ndegati kwa mundu tu kundu gikirathwetere Ngai yake kiama wiki ni ukwambia gwika na kia join which means kindu getwo kiama ri kihuthiraga procedure ya kawaida no ikona guoko kwa Ngai to tukaga atiriri a miracle does not negate the natural process kiama taru tha ici taru arame kuhiana handu hitagwo Miracle Gardens uria uguthi kuhiana tiri wake ni kuri mundu kugia no ndahoka kore mbeca metha iguru kana ikore account ini kana ringe mundu cuma orage aca ni haria thukuma guthia thukume o uria thukumaga no one nyingi ukira hinya wake koguo ni hinya wake ugekirwo diti ni Ngai koguo ni guoko kwa Ngai ugatire guoko kwa mundu denda urate the biblical understanding ya kiugo miracle. Most of our projects cinemete na marito mari Biblia-ini na magakorwo na significance ya ritwa riu no ndure wekekire ri ta Shiloh Gardens ire turari na Jopa na kuria kungiri wakora he kiundu kihandikire kuo na kiundu kiu tugakiririte na andu aria maroka kugura guku. Don't forget maita maingi tugika uguo twendaga mundu aroka kwigwatira kundu guku egwatire na kiugo kia hindi yo no guo twagwita koguo mundu uria wothe turatanya ngure kundu guku ri turatanya gwetwo Miracle turatanya mundu ucio akorwo akiririte atia na kiugo giki Miracle kana kiramuguna naki. Good. Undu wa mbere baruthi undu wothe wa kiama kuonania uhuthirite guoko kwa Ngai gutindika guoko kwa mundu then uturagio ni Ngai tondu itweka project ya mwambiriria mundu angithia agure ngari ya roni kambuni fengire muhete roni itweka Miracle waka toro yimana cingi 200,000 ne kwenda ngari ya milioni 2 ero ruta 10% 200,000 that night aino kana ngari koguo ni arito 10% ino kana ngari huthira gyo kahora akiruta gabi o kahora koguo hena guoko gwake hanini na gyo kinene gya fengi gatuka Miracle waka na tondu fengi ya kuheithia ngari ino ri reke ngwire nawe no makayo hania nayo ungitia wake kuriha no ukewe kwatia utahwo aiko wa heo ni Ngai the best thing kuga atiriri kiria ukuheo ni Ngai ona kwitwa Miracle Gardens reke giturio ni wetu na Ngai
ndukehura githuri ni uhoti waku igutorwo ni wena Ngai. Number 2 kiria ohetwo ni bengi igakwa assist kugia igatukania miracle waka then ni ati gitagwo gia bengi ko ngari ya wengihitia ithio ne thina kana mugondo ucio thio ne thina kana nyumba yo ne ogwati kiria wikaga bengi ni tengeraga ono ikondo ina insurance magakugatira na mbia ciao kindu gitagwo bank assurance nigetha ngari itagwo yao ndikaye gutahwo then ndenda kuuga u kiria giothe mukuheo Miracle Gardens to ni Ngai wa kuhe kungegathi ukinye hindi ugitwa kuri mone kuriha Ngai ni agoka nigetha gitigatahwo ni tondu mwambiriria wa wira mwega nyoka na kaurikia na ni mandiko Ngai moigaga ati mwajihoka ni ngamuhe kiama Miracle Gardens na ni ngamuhe thanju cianyu kuria kwagirire. I'll give you a beautiful inheritance. Like kondo kugutuke kondo gwitagwa ati ni ngakuhe igai na thanju ni mitire thimaga mugunda migoda thi magona thanju ya nditani ko agatuhe inheritance kondo kugutuke kana murimu gutire mundu kendia mugunda wa Miracle Gardens nigetha ni he murimu wa cancer gutire mundu gathi kuwendia ciana ithome gutire mundu kawendia tondu hara kito ni riperia ni randi gutire mundu gathi gukorwo ati akinya gatagati ni ciaga nigetha wendi ona gutire mundu gathi kuwendia nigetha akehange kaba wendi hange ukewake handu haha tondu Ngai ni arumagirira mugambo mundu etagwo Yusufu mundu etagwo Jehoshaphat ato Jehoshaphat Ngai akamumba to Jehoshaphat ni kuga Ngai ni agutwacira ona njitagwo muriithi na rukata wira kuriithia andu wewe ithaka utoria ngandu mundu kuriire uri ithaka njira ithima Peter na kende higareke to handu haritu na no twahoro wa nyumba na miako ko ona wathi Miracle Gardens ndakora de mbere ya Ngai agituka muira wohoro ne tugita maguta tukihanda kirikaniro handu ni konera kiama uhikireho thacene ithomereho no gatongera oro hau tokera kirathimo kia Ngai gitire mwiri wa especially being a miracle. Wow. Hey. Eure no akeigu ndaga unyite point icio nigetha mundu wothe uragura guku ndakagure uguo blindly connect yourself kubahatisha na kiugo gike twitite mugunda no karirikanagia Ngai kungakinya hindu igwe twarigwa kaundu wi Ngai undu-ini ucio ukeraga Ngai ririkana haha ni twarire kirikaniro arero haha rui-ini ruru mwakinya thiini wa rui mwe kahiga na mwe kahiga muhande kigongona na ciana cia nikamuria na by the that's what we did aria monete video twari nayo Monday na nijune uthina bena guthako twathire tukinyita ihiga tukiritireria maguta tukira nyumba ya Daudi ndikanage tawa na gitu gya gucuria Daudi acerire Jesu tondu gwaititwo maguta thini wa ihiga andu acio ni magaciara ciana cinohoti ni magatongeraho na ni kwagya na ihiga ati ni makeraga ciana ciao haha ni ho ndaonire mugunda na ni ho ndatongeire. It is history being created. Wow. Reu uguo niguo horo wikaire riu ni arehera gwatiriri ukero wari ukugatiriri o to ria mwari ule uma hau mbere auga o to ria mwari ule uma hau mbere auga ri ndikore kugera maundu maingi tondu maundu mara ngora kuga no mariku no macio no nyari kugatire baruthi yes nigetha project iro etwo Miracle ri wa mbere reke njuge ni kiama kia mbere ndambire gukiona tene muno thini wa mugunda ucio tondu before tuthiete kundu gwetagwo Miami na niwe twendetie ku mwaka uriku project ino kana mugunda ucio ndathiete ndonio ni mundu ngigerie gwetha mwene tukigerie gwetha njira tuking'ang'ana ikirema na thutha mutheri riria kwa twikire ni project ino timone nyanda kwendia ndahurirwo thimu guthie ngikora no iria ndagire njira yayo ngiuga giki ni kiama Ngai aringa tondu na haria riri korwo ni basire mareteirwo merwo ukairi ona ndingirako to ndakinya tondu hutetie bara ndingirako to ndakinya ya kuma kaewa yes riu barabara iyo ingirite uguo yes kurathi about less than 8 minutes yes kinya hau uguo less than 8 minutes nigetha ukinya haria mugunda uri no barabara iyo raingira nayo meini uhutetie barabara iyo mugunda ucio bro tucio ciothe ni cia 50 by 100 na turawendia tari kuheana nende mago even the prices are Miracle yeah of course ni ana bakamo ndo yakwa ati nikeni bayoti ati wiki imo soko seje wa bateria tutingetekera uguo andu atundira nao ri ni turi kariko yes koguo ri nie project yo ndambembirie na Miracle na nginya thogora wa project yo ri ona guo no njuge no kiama tondu ndingire ma expect ringi twendie na thogora wa iguru kidogo no uguo tiguo turekire turambia na thogora wa thi pio na tuikara naguo nginya tukarikia naguo na wa muico ni ate mundu wothe uko ari member thini wa that project he broti imwe hutetie bara igakorwo kihotanwo muthenya wa muico ndio no mwene no he mundu ukage na broti imwe ihutetie bara o ithenya ria gukorwo ati nyaratwikire member thini wa Miracle Gardens yes mundu re njui ndangituika ndira me kuga no
ndirenda kuga nĩ we no nĩ tawe no we ndũngĩtuĩka tondũ terms and conditions apply nĩ ithuothe twĩ haha tiĩkuga atĩ nĩ niĩ nĩguo tigetiga kuga nginya niĩ no nduĩke tondũ no ngĩtũkie watho arĩa nĩgĩgũkwĩra nginya we akona rũĩ runagĩra harĩa hahũthũ ndĩrĩ nĩ ngwĩtigĩra maguta mwena ũyũ ũngĩ rĩu Kĩnjuge atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũkũũni Miracle Gardens acoke ongererwo rĩumĩrĩria o thĩinĩ na buroti yothe ĩgatuĩka also a miracle tondũ nĩ gũkũ kwa Ngai haya by the way wakigĩa na ũtatũkũmĩire kana wakigĩa that also a miracle haya by the way he mũndũ ũkainũka na kĩama 30 days haya rĩu rĩ buroti ici tũrendia thogora mũnini mũno makĩria na actually ndĩrakĩoya gĩta kĩheo nĩ ũndũ wa kwendia kũrĩa Naivasha na kiumia kĩmwe last month gĩkĩ nĩ ta kĩheo na nĩkĩo tũragĩtire kĩama rĩu koguo mũndũ wothe kwĩgwatĩra buroti haha nĩ agwatĩire kĩama already tayari tũrendia 290 kũrĩ mũndũ wothe ũragũra cash arĩhe na mĩeri 3 nake mũndũ wa installment arĩhe 390 arĩhe na mĩeri 4 koguo ũngĩgũra cash no wahonokia ciringi 100 o ũguo kĩu nĩ kĩama kĩngĩ na gũka yes na rĩu kwanja ũndũ arangenia rĩ mũndũ ũyũ wa cash rĩ ti mũgirie gũcirĩha one off tondũ Kenya rĩu limit nĩ ũretĩkĩrio gũtũma mbeca icio once koguo no ũrĩhe mbeca icio once we weherere kana no ũrĩhĩre kĩmwe ũrĩhe ciothe ũcoke uge gĩkĩ kĩngĩ no cash rĩu mĩeri 3 within the 3 months ũkorwo warĩkia akorwo nĩ ũkũrĩ mũgo no weterere mĩeri 4 then ũkĩrehe icio 390 deposit nĩ ciringi 1,100 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya site visit and everything ciothe nĩ inclusive hau ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ mũgũnda ũyũ ti mũnene mũno and so far as we speak ona tutacokete site ona tutangĩtwo nĩ internet andũ nĩ mambĩtie kũgũra na ndagũingĩria mapu nĩ kũmaka tondũ kũrigwo atĩrĩ kaĩ mũgũnda ũkaĩ ũragĩthira ona itekĩ ona mũtarĩtie mũno so aikorwo nĩ ũrenda Miracle Gardens na biũ na haha ona ti harĩa mũndũ ya buroti ĩmwe thogora ũcio nĩ ũwe buroti igĩrĩ haha ti ha buroti ĩmwe ũyũ nĩ thogora ũragwĩtĩkĩri kuoya buroti igĩrĩ atago na wĩigĩrĩre deposit ya 100 na thambĩrĩrie gathabarĩ kana no ũgũre ĩmwe cash ĩno ĩngĩ nayo uge ũrĩhage ũkahora ũkorwo wĩna manarĩ andũ aku thiri na iteri andũ aku yote ũrĩhe ũkahora na wĩna ciori no kinya na ici tu na iteri ici igana rĩmwe rĩ igũrũ rĩ wĩigĩrĩre yake ona wĩrĩa cash yes by the way niĩ nĩ na baroti ngona mũthenya wa open day tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu ũguo ta makani tũkahe kamwanya tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ magakora ciama iria monete thutha wa kũingĩra thĩinĩ wa Miracle Gardens kwa mũndũ ũgakwĩra ndaigĩrĩire deposit itoĩ balance kũrĩa kauma Ngai akĩringa kĩama ndekirire ũndũ Ngai akĩringa kĩama nĩ njũĩ mũthenya wa kuona testimonies cia andũ maringĩirwo ciama thĩinĩ wa that project ona kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ na nĩ egũcoka atwĩre barũthi ta makora nĩ kũgũra buroti haha nĩ kĩama niĩ ndiĩ ndagũra na inyuĩ nĩ rĩa mbere na ndona tarĩ o kĩama na ĩkorwo nĩwe please hũra thimũ aria na ithuĩ na no wega niĩ ngwĩre na ngũthaithe rĩmwe na rĩmwe project ici twendagia rĩ no yage gũkorwo nene atĩ o ihinda iraya koguo to wega gũtĩrĩria uge atĩ nĩ ngahũra thimũ rũciũ tondũ nĩ ugaga nĩ ũkũhũra thimũ rũciũ kana next week wakwa nĩ ũthirire nĩwona hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩu oya namba iria tũgũkũhe haha tũndũrete kũheana namba icio make sure no wacihũra kana ũke inbox auto text na nĩgetha wĩgwatire buroti o ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria nĩ ũgũtũũria namba iria ũkũhũra nĩ 0798 008 008 0798 008 ĩyo nĩ namba yakwa kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũra wĩgwatĩre gaburoti thĩinĩ wa Miracle Garden na menye by the way tarĩ mũndũ ndona ũretwo Reverend Ann kuma kũrĩa UK Reverend Ann kuma kũrĩa UK nĩ ũgũbatara kwĩgĩra gaburoti gũkũ tondũ Kenya nĩ kũndũ kwega na ndĩna criteria nene mũno ya kuma kũu UK igũrĩte andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa UK magũrĩte kũgũra Reverend Ann nĩ ũgũbatara ũnyone inbox na namba yakwa nĩ ngũmĩigĩra hau
Reverend Ann na aria angi mari guku Goshen family ndwiriga kugura buroti Eunice Macharia ndiriga gukuona handu Regina David tutiakiugire tuikare shiro tu nya nderugo kai karusi na kwatare karoke kai kari otoro karusi by the karusi ndigatukirire muno Regina David na Miracle Gardens iwe ngi ni ahota nginya kumi access ye kuri ari by the way utara revelation niki ogurio niki horo utara kunenehera tunaherwo ni ndeto eno mere mukami ona ni gubatara wiarie na especially mundu utari waigithia na ithui mundu utari waigithia na ithui ndĩreciria gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa ũngĩaria kĩnene gĩa gũkorwo na waigithia na ithuĩ na waigithia na kambuni ĩrĩa ĩngĩkũhe title deed. So Miracle Gardens is officially open na namba citu cia screen-inĩ na producer nĩ egũcoka athiĩ na mbere na kũrani video icio na twarĩkia nĩgetha kĩrĩa ũngĩenda kwĩrorera kuma mũgũnda-inĩ gĩothe kĩrĩ hau all the details ginya tauni ya Kaewa ni ukomena to niyo tauni ire hakuhe muno makiria in fact ndakwira kuma tauni ya Kaewa guthii how is less than 8 minutes depending na speed yaku mugondo ucio hutetie barabara iyo main ya kuingira na ni handu we gutiri undu utangika na hotondo no igwo barabara mugondo ucio hutetie barabara andu aria hihi mangecire gwakaga mucii ni handu haga gwakaga mucii Ogeigwa kwanda tuwe wa speculation wikare hau guthondekagire mbeca you can still do so mutoragia nake na ni araka aje hothi ndimuhinyiriku muno ni ndiraka ndamwathikiriria wegura no gikinya furo yake kana ya gatatu itu mundu agithia go kahora ugakora wahota gukanyita ke haha appreciate ukendie uthie na mbere na gwaka furo icio ingi. Who knows? Andu ingi uguo niguo mekaga. Andu wona magiaka mĩako ti mbeca ati andu ingi makorwo nacio ati cash. Aca iciethagwo oro muthenya. Na kwe mundu nginya mbitagwo anyite kanyamu gake. Tagaka na nikio mundu aguraga tukire tufuroti tuingi. Nigetha no nyite kamwe gagukua mure handu. Ndanona mundu anyitete gafuroti agakua mura githomo. Tariu he my friend uranyite gafuroti handu njui. Na ndari guku Kenya actually. Akagurite tene. Arakendia akuamure ciana ciake cia university ona kuu nja wa bũrũri na ngũciĩtira hagu ndaciragira tũbeca tũnini ma university mana kugũciria megoro tondũ nĩ atindĩkangire mũndũ ũcio ahĩkahĩke nĩgetha ahote kũrĩha school fees era ciarĩte university nja wa bũrũri so gũkorwo wĩigĩire kamũthithũ darkness kahithe bas tũkwaragia ũhoro wa mũthithũ mũhithe thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ teri ne muthithu muhithe na nikigina kiimpu kiongereraga ungima yari urore teri ri no wagire bata nuri kingwire uruingira hene hairige hena taito niguo ngimenya ni muthithu muhithe ona ti wiri kana mundu ngiokia roho ona ti wingire hene hairige we wone handu open unyugerie kuiriga hatari haku umenye mwene umenye ni hari mwene kana wakore na haku ukore hairige ba umenye hari mwene faro ndiraga atiriri tukirikia ngeberia kambuni ya Mariradi ri ndedirie buroti ire ndaguraga unini-ini wakwa ngiigaga ngiciendia buroti kadhaa ngigea na capital ya kwendia Mariradi no menya capital ya kwendia Mariradi yako Mariradi ndere ciringi 10 kana ciringi 100 rimwe ciari mbeca nyingi no buroti ire ndaguraga ndi mwanake ndaciguraga 20 30 40 60 ndigucia buroti ndagura makiri ma 100 rimwe no ndacokerie ciothe ri ndaciendia nicio ciacerire kambuni ya Mariradi oguo niguo Mariradi yambiririe riu mundu ta kanuthu ri kanuthu ni okira eguku kanuthu na Reverend he mundu twirora witagwo kanuthu no to kanuthu ri ungimurora ri gitikira wikarire no mwika no cie iteitha tori ya barothi yakuna ya kwari no ikore wiki no etagwo kanuthu na nĩ mbeca mari nena tofauti ingĩ twa Mariradi harĩ hĩndĩ goka one day handũ etoka nuthu etoka gima he mũratho itũ mũno ũkoragwo kũrĩa mwena wa mwetagwo George Kagima Shambiki by the way George Kagima nĩ Shambiki wa radio njũĩ mũno Kagima nĩ nyere kuona George Kagima igana atĩa we rĩu ingĩta rĩrĩ ingĩta kanuthu mona na Kagima rĩu thĩna Kagima no akore no igana kanuthu na kanuthu kaigana Kagima no
Ene kama unakani kuhari yori. Yes. Anyway, so namba citu ni 0798008008 kana 0720203721. No kundu ndaigithia na ithio last year tondu ringi mathogora maria marari ku matiragutwaraga wega tondu o mundu ni rigathogora gake karia akoragwo etereire ku mundu etagiria kindu kithi wa matano ku mundu igua borothi mutire kindu kia mita guthie na iguru nona koguo ku mundu wahari taru kuria Jopa borothi ndienda kindu kia over 2 million ku Jopa he andu re mokire specifically mundu ucio arenda uhoro wa Jopa he wokire tukiendia Eden arenda kindu kia milioni 2 he roka tukiendia 690 kuria Shiro he roka tukiendia 590 kuria Naivasha na he mundu ri wa 290 na 390 nuona ndukae kuhetukirirwo tondu buroti ici ti nyingi otherwise wona ahetukirirwo haha ndwe ningi tukuma hau turuge yaku na ya mbeca cigana koguo ni kaba wike mituki na nie ni wega ngwire rimwe na rimwe ni wega kuigithagia handu hothe tondu ndui ni ku bypass ingegera ndui ni ku SGR ingegera tukagira tukaigua kiundu kirekeka tari ndigwire pato farafara iria ciraheo kipaumbele mwaka uyu kwambiriria actually no ndigwita yambiririe ndi sure no ndo tayambiririe ni expressway ya guthii nginya Mombatha ni raheo consideration muno ne rauma hari ya Machakos Junction haroke eduo college tondu yumete refika kinya Machakos Junction yes lo yero kuma hau uguo that is it ndeteire to meragira ino to meragira situke riari tiru mundu nderuzo kira mutha uthio kagora hindi ucoka unjire blog ciakwa cia konza ati mundu ahingice ndimwenderie ndigegeria batire no ndigegeria kuna haturathondekana ici mutukaniri ndakonire bacon cia riri cia Kenya mwishoria na ndirakwira undu umwe ungiona bacon iyo ari na ngihari ri na baba ri ureigana fanya hesabu yako Tuge kuona 4 lanes. Yes. Riu uguo niguo. Koguo na njira ngugaga atiriri, hindi uragura Juja, kana uragura Matu, kana uragura Naivasha. Geria muno kungihotekeka, ndukamisage every project because you never know. Imwana yuke abate ekumerie. Yakwa baruthi ri hindi urahigura marira ri broti muda na ndio ciana broti muda ndare gurite 360 after so many years gutuma sabe yathia kamiethe ri athi na GPRS yathire twikora ni kundu kwira muci munene muno na ni muirige na ihiga twarika twaingira thiini ri bacon tukiciona no twi compound ya mundu ahorwa thimu ugire atiriri twari na thimu kunya kenyo kama broti yako na kunya na taitu damage 6 million broti daguta ciringi milioni ngima yoga taratu tondu anjirie atiriri no ngirige ngimicokie na nja kana unyenderie ngimura reke ngwenderie ndikuga no tondu no andu no ne agurire broti wega na ngigwe wega broti yari ya 360 ngimiende ciringi milioni 6 haya ogore gogothiaga yes na by the way ndu iyo wana nithio kagura kindu handu na gika appreciate na ihenya gukira uria gwiciragia ugathondeka mbeca na ihenya gukira uria wakwendeirie nawe etereire miaka mingi nikoguo you never know no to rege ko weteire kana he mundu ina twana twiri ucoke ukorwo wetereire mwana ihinda iraya ndurikana ona kamwe ngai agutuge to triplet koguo wina kamwe extra gukira uyu uraturitie agukiragia na twiri we waheo tutaturire hamwe tuothe na trade what is it so tukurikiria how thank you so much na Miracle Gardens nigwetereire kure mwana wa Matu nigetha utuike umwe wa ri amarikitie kuingira kuo namba citu ni 0798008008 kana 0720203721. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor ewe ngeme ona makiria no marora floor eyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwe
kũhinyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ya ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.